maundu maitu magu kukomothai tukumekira giti-ini kia mbere nigetha ciugo icio cia gwetwo haha na ciiko iria cianekwo tugaciona na maitho maitu andu itura riri mekitwo ni mutongoria witu uria twendete na tutiite na Ngai amwige handu hega ni gutiga mbica na muhano mwega atha magugu Kinyanjui ndetigwo andu itu muthuri ucio tondu bururi mugima ni ari igweta ungiuria andu horo wa mabarabara uria andu horo wa githomo uria wana hiana guku na thirikari ciana ruta wira gutire hindi ukaga ritwa ria muthuri ucio na koguo riwe tondu nawe umite kuria mbeu njega yumite we mundu gwitwo Wanyutu umenye ugiuka guku kuwithia andu agithunguri ugikorwo wina thina muingi muno no wira ni njui ni ukuruta tukirikanire andu itwa kumuthai tondu mathani mathiu na nitwarikanira twina maundu mangi tuguka gwika maundu ma fertilizer ndaigwa muigane murenda fertilizer na nitwarikanire chairman witu wa society ati fertilizer tukuheana maita meri fertilizer ya andu akahwa ya ndikwa andu akahwa turehe guku thiini kana tugo twarikanire nigetha ekuo ni andu akahwa iyo ni akahwa fertilizer ya andu aingi aitu ya kuhanda mbembe na waru na indo iria ingi na tuke tuheane muthenya wa fertilizer iyo mekuwire kana tugo andu aitu koguo twina cikaro ici ngirehe fertilizer ya kahwa nigacoka njuke hamwe na mikorobia nigetha andu makue mikorobia ringi githiti gwa andu aitu turarikanire no githunguri turenda andu muhande mikorobia gwaku mucie ndugakoragwo wina mugundo na gikorwo wina gakuota kana nuthu ndugakoragwo wina miti ya mikorobia iria miega ya has inyihiire miti kibau nitwanyitana andu aitu handa kuria hugururu-ini uguo ni gutwarana na irio ici ingi hindi ya kwendia hindi ya guka gutwara magetha na ni mweru haha ni speaker nderwo thure kaunti ngima ya Kiambu handu ya Roma rira nderirwo thure haria tugutwara kiganda kiria kinene gia gucokaniriria maciaro ma migunda yothe ya Kiambu nigetha maciaro mau magathambio magekirwo bagiti-ini makabacirirwo nigetha matumwo Ruraya turio kuria ngwenda gutwara ndathurire guku gwitu ngiuga githunguri haria waruhiu niho tugwikira kiganda kiu kia milioni 500 uguo ni kuuga ati anake aitu guku tondu kiganda kiu kirenda ciana ta 3,000 gukorwo makiruta wira ni kuuga anake guku na iritu ni mekuona mawira tuvaravara tutu tuothe twagutonya matura-ini karia koimite mwena wa nakuria Gatundu karia gutunyitithania na mwena uria ungi karia gutunyitithania na mwena wa Rari kuria guothe indo cirerehagirwo tuvaravara tu no nginya twekirwo rami na citonye guku gwitu githe githunguri ndigugithie wega ini riu koguo na inyuĩ mumenye hau niho ngwendaga kumunyitithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire andu itwa guku Komothai kiganda kiu maciaro mamwe maria turiroraga na mena thoko nene thiini wa thi yothe ni kindu gitagwo ikorobia twi handu twiriirwo thoko njega muno bururi witagwo Korea wakwendia makorobia mau makurio na njira ĩrĩa yagĩrĩire andu acio mariguraga ikorobia rimwe hakuhĩ ciringi 30 riu ta witatara wina miti yaku kibao miti yaku 40 hindi ya magetha urikoragwo wina mbeca cigana wetereire cia kahwa ukamba ukaria cia makorobia kana tigwa andu aitu ini koguo riu muhige nigetha tukihanda tene twatukanagia kahwa na ngodonia mukuririkana makandamia makigwithia thoko muno riu twina njira ingi njeru koguo turikanire ngiuka ninguka na indo icio atumia Komothai-ini njui no murenda tucui kana mwaiganirie ndehete riu maita maigana 3 meri mwe koguo riu ndehe tu tungi ndehe tungi no na turia ndakirehire mutinjiraga kana twambiriirie kurekia ni turarekia twi sawa tutie turakinya twakurekia koguo hatire mundu uri urare itumbi ria tucui twa Wamatangi itura riri riothe ya ngwihoka ngigicoka ni tugukorwo twakinyia hau no ningoka na tucui ithu tigwa andu aitu ni turarikanire athuri na anake tugiuka tugikinyia mwico-ini wa mweri
ningukorwo bangite athuri muona atumia maikara mwena uria marikaraga mwena uria makaheo tucui nake muthuri agikara mwena uyu ungi akanengerwo tukurwe twake tuna anake magaikara mwena uyu ungi makanengerwo mundu tukurwe twake tutatu nigetha uria turaigaga ati turenda kunyitirira arimi tuonanie na ciiko kithi tu andu aitu koguo riu maundu mau ni tuthondekete ni tuguka turikanire na tugikinyia ciumia ingi igiri ithatu itanathira ningukorwo ndehete fertilizer na ngarehe nginya makorobia na ningurehe nginya mbembe kana mbembe itigoke rita riri tuke na mbembe onacio ni ona mbembe ni ndiroka na ni mwe nacio mbembe cia Wamatangi ikoragwo cie ndathime kana ni maheni andu aitu wameikia tiri-ini uguo yakunuka hindi ya guciara iria ciarite tunini ni ithatu kana ti andu aitu ingi yara karega ciara nginya mugwanja ni riu koguo ni njui maundu maitu ni meguthie wega tukirikania tondu twahoya maundu maingi haha muno ni mheshimiwa witu wa Nyutu turikanire ni amwira ni turikitie gwaka irathi citu ambira kihoya kuria mwena wa Kanake na Kagema gicoka giaka irathi ingi na ni mwataririo wega irathi iria gavana araka ithio turenda twatonya cukuru tukaruta wira wa guthondeka irathi cia ciana guthoma tweherete hau ti gwaka tukaiga ati turenda gwaka ningi ati gavana ni aracokire ni igako ici ingi turathi tugaka tu tweherete ho irathi turaka kia mbere kia mwana uria aratonya nathari tugaka kingi kia uria uraima nathari nigetha thie wanu tugacoka tugekirira mwarimu wa bici yake hau gatagati ga ciana nigetha thomithagie mena mwarimu uria ungi na makaingira irathi ciene mena mirango mwena worio tugekera cioro njega njeru cia twana twa tuhina tuiritu na kia mwarimu tugacoka mwena uyu ungi tugekera micuha ya mithemba yothe iria ithakagirwo ni twana nigetha iyo niyo tureta ECD center andu aitu akomothaini mwira gavana uyu mwaheire wira ndi gavana wa kana he magavana mangi matatu marari mbere yakwa mathanite miaka 10 kirumaniririo makanina miaka 10 na ndatonya giti-ini giki mwaka wakwa wa mbere mwaheire kura mweri wa kanana wa August gavana thuro August ikaraga mieri 3 nigetha biacokaniririe maundu make koguo gwikinyia mweri wa 11 niguo ndahotaga kunyita mathabu maria ndanyitaga ona ti makwa tondu mwaka wa thirikari wambagiriria mweri wa 6 wa Juni mathabu riu nie maria ndakorereire hindi iyo mari marambusha mari matigari mwathura no ngiuga maya matigari ngumabacirira ndimabange na njira iria yagirire mwaka ucio wa mbere ngiuga basari itu ngiuga rita riu mieri 6 ngumiheana maita matatu inyo mureira ngihuthira mbeca icio ciatigarite kuu ndathire ngicira matangibacirira mbeca nginina wanangi nginina woici nginina muhuthirire moru wa mbeca ngeheria mikora iria yayaga mbeca cianyu mwaka wa mbere mieri 6 tu ngiheana basari maita matatu mwaka uyu wa 2024 turaiga basari riu ni twamigarura na njira ithatu wa mbere basari iria twinayo riu iria mwagira ndirigire basari muikari wothe wa Kiambu ariheagwo basari maita matano mwaka umwe ni twanyitana andu aitu na tunyitane haha ciari ndinoiga ati muciari atwathi kuheo basari uriheagwo basari ugacoka ya keri kaheo ungi ati gatoro ni basari ithano ndoiga atiriri basari muciari umwe wina ciana ithano ciaku irenda basari ongoro wi single mother kana wi single father kana nduri na mbia woka na ciana ithano ukagira basari ya mbere ya mwana umwe ugoka ukagire ngi ya mwana wa keri wa gatatu na wa kana na wa gatano basari turiheanaga mweri wa keri twina basari ya mweri wa kana twina basari ya mweri wa gatandatu mweri wa kanana na wa December ni twanyitana andu aitu koguo mutumia wi ha single mother muthuri wi ha single father ciana ciaku ciothe no uthomithie na basari utari mundu urathie kuhoya tondu wa keri tuigire basari yothe ya mwana wa Kiambu riria gavana Kimani Wamatangi ikarire giti gutire mundu oro no mwe ukaheo basari inyihire 5,000 ni twanyitana andu aitu na koguo basari iria mwagira umuthi gutire muciari oro no mwecekire mukue haha ciothe cia mweri wa keri iria mungirahirwo mweri wa kana ituranirwo
ciothe gutire muciari gukua mbeca cinyihire 5,000 muthenya wa umuthi. Wa gatatu ndi atiriri ndina basari ingi tha ici muhuko na ni mwende kimwiraga nie ndie mundu wa guthie ngihoya hoyaga na gukomba na ndie mundu wa mathiri ni twanyitana andu aitu nie ngoragwo ndina mbeca ciakwa cia mivango ya wira koguo ngiaria ndina mbeca muhuko cia kumuhe basari ya mweri wa gatandatu. Tutigire mweri wa gatandatu kiumia giki turarora mundu gwitwo wa nyutu oke ndimwandikire basari ni munengere fomu ke muihuriria mweri wa gatandatu. Koguo ndamuihuriria mweri wa gatandatu, mweri wa mugwanja mwihamuke wa basari mukemekuo guo agoka mweri wa kanana ndimwandikire ngi. Ciana ikiuga ni gucoka mweri wa kanana makiuga matana hinga ndinayo ya December nigetha ciana ikiuga ni guthi kuhingura January muiria mathabu mahinguritwo mwina ceki moko riu tutirathie wega andu aitu eni. Riu koguo ucio niguo mutaratara witu wa uhoro wa basari. Riu kuma kurora mbere ndirakorwo ndina mwihoko munene ati gutire muciari riu ugukorwo urathie handu ukaroragwo manyira ati uthire handu gweterera kana kuhoya kana gukomba mbeca gucuria taitu kune guthie kugera mbeca cia gukomba gitate athuri guthie kugera cia thothaiti urihere ciana thukuru. Maundu mau ni tuninite twi hamwe andu aitu ni mwe kaundu karia kangi ndiracukirira igoro wa githomo na gaka tunyitane wega tondu turarikanire reke ciana citu cithome ona cio na gitio nikio turambire gwaka macukuru mau na ni tubangite na mundu gwitwo wa nyutu ni ahete mathukuru mangi matatu na aranjirire ena mathukuru 16 niguo aranjirire mundu gwitwo wa nyutu 19 aje na mathukuru 19 ni ahete mangi matatu na tukarikanira mau ni muturambiriria na mori kuma Juni ino gwaka irathi ingi njeru. Mutaratara witu na muvango ni ati tugikinyia mweri wa mbere wa mwaka wa 2026 ni turikitie gwaka. Turarikanire na inywe na ngucere muiguite ciana citu mwana ucio twakira kirathi kiu tokumwakira mwana ucio gavana akiuga uu mwana okuria imite oke cukuru atari iratu oimagaritio ni nyina single mother moimite kanyumba kaibati kana akoro imagaritio ni ithe ikanga ria stage akinya cukuru mwana wothe no ule urehirwo na Prado ni kindu kimwe ni twanyitana andu aitu na ngiuga ciana icio wona ciaingira thiini wa kirathi makinya cukuru mwana ndakanorio kana nyina ni ari nguku akinya thiini kindu wa cukuru kindu kia mbere ciana ciothe agakora athondekeirwo itumbi riega ria gutherukio na niguo ciana ciikaga thikũ ici thikũ ithatu harĩ kiumia ni iraria matumbĩ ciana cia guku eni. Ngiuga wa keri mwana wothe ndakanorio kana ithe ni ari ng'ombe mwana wothe gwakinya muthenya wa ramithi agakorwo aigeirwo bagiti ya iria ni maheagwo iria. Wa kana ngiuga mwana wothe ndakanorio kana ithe ni ari mbia kana e wira kana ni mararĩire ciana ciothe ciakinya rucini gikombe kana bakuri ucuru ihio ina gacukari ciana ni nyuaga ucuru. Haya riu koguo turikanire mutaratara witu ni wa guthondeka muturire na mugithomo gia ciana citu ni twanyitana andu aitu kuma hau tuthie mbere ni mwero horo wa thibitari ni wanyutu ni wanyutu thimoti akiro thibitari ni kurikera rikeno na ndiraheana mbeca turarikanira thibitari iyo tugucoka tuthie mbeca icio turaheanite ciongererwo thondekerwo rugiri wega tukirikanira kuria kwina itandaria cia maternity ni tuguthie twike renovation kana guthondeka wega na tuongerere ingi ni twanyitanira irari nguru na hamwe nene irarehirwo tuongerere thieta hanini tucoke turehe laboratory na machine njega thibitari itu yagire tutiguthie wega na turakirikanira riu nenyu atumia itanda hau ciarikia guthondekwo cia maternity njeru na eno engi itanda riu ciakinya hakuhi 50 riu thibitari imwe riu hau hangi ni hanyu githi mwakiuga tukiuga turarutira wira wa tuhu gutikiri uhoro no ni jumuti guturutithia wa tuhu kana tiguo ini tucoka turikanire thoko itu thoko na wi haria ni kurikera rika ni tuguka tuhingure maundu maria manini twahoyo ni wanyutu
ni atuhoya uhoro wa mbere wa kiharo kira ki mwena uria oiga kiharo tuheane matinga nigetha thiathondeke kiharo kuria githima githituo oiga Wanyutu riu kiu kiharo we wiharirie kuma kiumia giki kirorete uthie ku kiharo kiu ni uheaga uhoro wa kiharo muno na ngakuhe grade ndugakohe kiharo kingi uthondeka gwaku mucii kiu ndirehoka ni kiria kia muingi ugithie uthondeke ni tukumuhe matinga nigetha katia tucoke tukuongerere ihinda ria matinga mau mwena heshimwa yangi mwena wa Githunguri mwambiririe mabarabara maya mothe ndaigua ukigweta uhakikicie wira ucio munyitanite naya ucarie maramu yo waiga wanjie guthondeka tubarabara twa guku tutikwenda guconoka ringi thiini wa itura riothe ria Komuthai ni undu wa tubarabara twa maramu kana ti gwandu itu ni wira ucio tukumutigira na mubangane na andu aya angi nigetha wira ucio thie wega mai mau atuhoya mothe project icio ciaku ciothe ithatu ni tuguthondeka uhoro wa mai mau atwira ni atuhoya uhoro wa mai atwira wa mbere twikire thitima ya solar kuria Gititu githitu gwatwirire tondu ni murarengerwo mai ni ngwe Kirigu ni akirigu Gititu na Kirigu aya wira wa gwikira solar twina munene haha wa mai wapi uyu ningumuhe instructions uthie ku munyitane na mundu gwitwo Wanyutu muthie mwikire solar thiini wa borehole icio cieri nigetha andu itu matiga guthenio ni biru acoka iga ni undu wa miberethi ni barabara ino itu mai ma Nyanduma na Marigi twikire githima utu mumukuritie na mama utu ni tugwikira na tuheane miberethi na miberethi ni mingi ona i haha acoka iga ni tukwenda mai ma Kibicoi na Gati Iguru githitu gwa kihoyo na mamau na mama ni tugukiheana riu turikanire tondu umuthi ndikwenda kwaria muno ngwenda kuga maundu manini tondu mahinda mari oho ni mwe ni uria ndatuire itua andu itwa a Komuthai ndirigire kaundu gothe karia tureka ndirirehaga nie mwenyewe kana mutikwenda njukage ndirigire agiko ni basari turaheana ngerehe tukona ni yakinya kana tu andu itu na ti ati tondu ndietikitie andu aya tuoka ni mukuhota kunjuria kiuria na murie MC hindi yo kana tiguo ongo tuoka kuheana fertilizer ngerehe mukona fertilizer ni yakinya twamiara haha twamita haha thi mukona mundu wothe ni ekuira muthenya barigici agakuwa muhuko wake wa fertilizer na mbembe na avocado yathira tukona ithuthe ni yathira nungi haha na MC arungi haha kana tiguo andu itu na turaiga tutikwenda gucoka ringi uroi wa kwandikanagira marua ati moka kugira basari gwakora ati mwero muikare thi ati list ikaruto irathomwo ni andu ariku mwero mune fertilizer tukaga ni gutumanitwo yatuka ati yambetwo ro gwa Ciku ino ngitwarwo gwa Suzani na ino ngigwa Cecilia kana ti wandu itu tugokora gituraga tene wathi kurumirira Cecilia ni rukukaga ni gacungwo karia kari ka mbere ka MCA nigogo oyo ngina kiroria Ciku no kaigwa tena kakone ni ka side kick ka gavana kana ti gwithiaga leo turaigire maundu mothe meko na waragania muthenya barigici giki kiganda gitu gya guku ria ndokire haha twarikanire turute wira na tukirana ni wira uriku na uriku na nie ndathi kuria ndirathie ndiravanga na ni njui o uria chairman witu igire haha ona nie ndi mukenu ndaikara haha ndaigwa mukiuga ati riu ni turethira kahwa gaitu na mukahota kuyureria bei yanyu muteguthi guthaitha mundu kana ti gwandu itu na nie ndetekirire ni mwe ndirambete kuhurwo muno ni undu wa license ino yanyu ndambete ngarumio muno ngerago we urathire twakwirire andu acio te urathi kuheana license uguo ciandate guthia kahua gathiago ni mundu wina hinya twina mbeca nigetha ona ati ni kuhota kuya kahua gaka kagikandwa nini mundu wa kilo 5 kilo 10 gitetio muno na ngithomerwo na ngikarirwo muno kuria no na nie ndikiyumagia inywe ni moyo guo ona itekunega na wenge yumia pio na ngikira riu kahua mwena license ni murathia ithe tutirathie wega eni wakeri ntwarikanire hetu maundu tugwika guku tukirikanira wa mbere nitugwikira thitima guku nigetha gutikagie na uici wa kahua na thitima ndi tayari ni ngwikira nitwanyitana andu itu na mbeca ni heanite cia gwikira thitima mukihoya rugiri rwa guthiururuka uguo perimeter fence njega ya mahiga na ngiwa ni ngwikira mbeca ni heanite nitugwikira perimeter fence
tukirikanira ni tukwenja mai guku nigetha mutige gukoragwo mwina thina wa mai na njikire solar koguo ino borehole ikurika na tumikire solar nigetha muhuthirage mai mutekuriha biru nditi undu mwega andu aitu tukirikanira haha itanda cia kahua ni thuku tukiuga ni tuciake cie njeru na ngiuga ni tuguciaka na ni tuheanite mbeca ni tukwambiria gwaka twa andu aitu ithe tutigugithie wega na andu aitu akomothai na ithe iria ingi o aria twirire na tondu ndina marwa manyu nyuothe o uria mundu oritie tuguthie tuhingitie kinya andu aitu maikare na njira iria yagirire wa muthia uria ingenda kumwira tu andu aitu akomothai na githunguri handu ya ruma na Kiambu ni ndirehoya muno